Ũteti wa kũmba kamĩtĩ ya ũiguano ũronekana ta ũrathiĩ ũkĩrigicanaga o ũrĩa ihinda rĩrathiĩ, na rĩu ndeto nene ĩkĩonekana arĩ nĩ kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũmbwo ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbunge atheri kana nĩ gũkorwo na ataaramu kuma nja wa mbunge. Na rĩu ndũgamano ĩno nĩ ĩhandĩte gatagatĩ ka ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio na Kenya Kwanza thĩinĩ wa mbunge. Azimio ĩkĩhinyĩrĩria atĩ ĩrenda ataaramu a kuma nginya nja, no nayo Kenya Kwanza ĩkiuga gwetha ataaramu a nja wa mbunge nĩ kuma nja wa mĩhaka ya gatiba. Wacha mazungumzo haya yafanywe nje ya bunge, pahali ambapo hatutabanwa na hizi sheria za bunge, kisha yale maafikiano tuyabebe sisi kama viongozi ndani ya bunge. These things should be done through the legal framework of the National Assembly. Things to do with experts outside Parliament is also admissible and agreeable, but on each party's costs. Mũthenya wa rũciũ Azimio nĩ ĩtanyĩtwo gwĩka mũcemanio wa mbunge na atongoria angĩ kwarĩrĩria nĩa mabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Nayo Kenya Kwanza ĩbangĩte mũcemanio ta ũyũ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. No ningĩ ona kamĩtĩ ĩno yombwo, maũndũ marĩa makwarĩrĩrio no gĩthiũrũrĩ kĩngĩ, amu Azimio yugĩte ĩgũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria kũmenya nũ wahotire gĩthurano kĩnene gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga. Iwapo zitaonyesha kwamba Raila alishinda huo uchaguzi, basi lazima Ruto aondoke State House, yule ambaye alishinda aapishwe kama rais wa nchi. It is not the preserve of the president or executive or the executive to open servers. There is an independent unit called the IEBC. Mĩena ĩno yerĩ rĩu ĩronekana gũthiĩ ĩkĩheanaga maũndũ marĩa no nginyagia mahingio nĩguo kũgĩe na mĩario, na amwe a atongoria a Kenya Kwanza marauga no nginya Raila ambe etĩkĩre Ruto nĩwe president nĩguo mĩario yambĩkwo. No nao arunao a Azimio makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra ũguo mĩtambo ya IEBC ĩtarĩ ĩrahingũrwo nĩguo kũmenya nũ wahotire. Kama yeye kweli ndio rais ambaye alishinda na akatangazwa kwa haki, jambo rahisi, hakuna jambo rahisi kuzidi yeye kukubali kwamba server iwekwe pale wazi, tuwalete wataalamu wa kiteknolojia, ionyeshe wazi alipata kura ngapi pale ndani, ionyeshe wazi baba alipata kura ngapi. That matter was well dealt with in the Supreme Court when they talked about servers. They were given access to some sections that they demanded in court. I will propose an agenda to our parliamentary group meeting next week that we write to the ICC to take measures to ensure that Raila Odinga and his sponsors do not slide our country back into anarchy. Wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre, Azimio ĩrauga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ nĩ kũhang'ĩrwo nĩ thirikari ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe ona hatarĩ kamĩtĩ ĩno. Na mwena wa Kenya Kwanza ũkoretwo ũkiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na kũhang'ĩrwo. Kabla hata mazungumzo hayajaanza, Mheshimiwa Ruto atangaze kwamba unga umefika shilingi 100 jinsi ambavyo ulikuwa wakati wa uchaguzi. We all feel the pinch and we want to have a sit down for that. Angĩkorwo gũkinyĩria mũthia wa kiumia gũtigũkorwo na ũiguano wa ũrĩa mĩario ĩno ĩgũtwarithio na mbere, Azimio yugĩte nĩ ĩgũcoka barabara-inĩ gũtabania mĩrũrũngano. Nayo Kenya Kwanza ĩkauga Azimio nĩ ĩraheana mĩkana ĩtarĩ na matanya mega. It appears to us that Right Honorable Raila Amolo Odinga does not know, plus Azimio do not know what they want. Ama ithibati yoyote kwamba hawa jamaa walikuwa wanachukulia swala hili kama swala zito, basi tutarudi barabarani wiki ijayo. Tuna shida na wewe kuandamana. Andamana kila siku, bora tu unaandamana kwa amani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.